Muthikiriria ngwihoka wi mwega hari uri na mwathani no akumenyereire. Itikira tukunyite ugeni. Ino ni thukuru ya Thabatũ haria tucemanagia o kiumia guthoma, guthikiriria, kwaria na kwiruta uhoro wa Ngai uria wandikitwo Bibilia-ini. Ino ni kuota ya keri ya lesoni ya kuma April na May nginya June, na turathoma ndumiriri ithatu ciumite iguru. Turaria uhoro wa ndumiriri ithatu ciumite iguru kana 3 cosmic messages. Ino ni lesoni ya kenda na kiongo kiayo ni itura ritagwo kuhingicika. Itura ritagwo kuhingicika ni lesoni ya mweri wa gatano tariki 20 nginya tariki 26 mwaka wa 2023. Atauri na athomi aku ni Kamura wa Muriu na Muratha wa Mugane. Nitucokie ngatho. Ngai ithe witu turaga tene na tene, ni ngatho nyingi muno tugucokeria ni gutukinyiria kiumia giki muthenya uyu na ithaa riri. Tukuhoya roho waku atutongorie thiini wa wiruti uyu. Rathimo mundu haria ari, muiyurie gikeno giaku no mwike wega. Tohe uguo tunyihitie thiini wa Kristo Jesu mwathani witu. Amen. Lesoni ya kenda, miaraho muthenya wa Thabatũ tariki 20 mweri wa gatano mwaka wa 2023. Kiongo kia lesoni ni itura ritagwo kuhingicika. Itura ritagwo kuhingicika. Icigo cia lesoni ya kiumia giki iria igucokerwo kaingi nicio ici: kuguririo 17 muhari wa mbere, wa keri na wa 15, kuguririo 18 muhari wa mbere nginya wa kana, kuguririo 17 muhari wa kana nginya wa gatandatu na wa kenda, Mathayo 16 muhari wa 18, Jeremia 50 muhari wa 33 nginya wa 38, na Thaburi 115 muhari wa kana nginya wa kanana. Ciugo cia kunyitana mutwe ni kuguririo 17 muhari wa 14. Nao ni marirwa na gaturume nake amahote, tondu we ni mwathani wa athani na muthamaki wa athamaki, na aria me hamwe nake ni aria metitwo makamurwo na ni ehokeku. Mbara nene ni yonanagio thiini wa ibuku ria kuguririo, na yonanitio ita ngerekano ya atumia eri, umwe wihumbite riũa thiini wa kuguririo 12 na uria ungi wihumbite nguo ya rangi mutune thiini wa kuguririo 17. Ngerekano ya mbica ya kugegania ya mutumia wihumbite riũa ena riri wa Kristo i thiini wa kuguririo 12. Ni mwihokeku kuri Jesu uria ariwe umwendete ma. Ndathukangitio ni morutani ma maheni. Thiini wa Biblia yothe mutumia mutheru biu kaimana arugamireire muhiki wa Jesu kana kanitha wa ma. Thiini wa Jeremia 6 muhari wa keri, munabii oigite uu: ni ngugerekania mwari wa Zayuni na mundu wa nja muthaka na muhoreri. Munabii ucio ahuthirire ciugo mwari wa Zayuni kana mutumia mwihokeku akiaria uhoro wa andu a Ngai. Nituthome Efeso 5 muhari wa 25 nginya wa 32. Na kuga atiriri: na inyuĩ athuri-rĩ, endagai atumia anyu o ta ũrĩa Kristo endire kanitha akĩĩruta we mwene nĩ ũndũ waguo. Ekire ũguo nĩgetha arĩkia kũũthambia na maĩ ũgathera, aũtue mũtheru na mũgambo wake. Ningĩ ekire ũguo nĩgetha egĩĩre na kanitha ũrĩ na riri, ũtarĩ na kameni kana kamũgũtha, kana kaũndũ kangĩ ta kau, no ũkoragwo ũrĩ mũtheru na ũtarĩ na kaũũgũ. Ũguo noguo athuri magĩrĩirwo nĩ kwendaga atumia ao ta ũrĩa mendete mĩĩrĩ yao o ene. Mũndũ ũrĩa wendete mũtumia wake nĩ kwĩyenda eyendete we mwene. Gũtirĩ mũndũ ũthũire mwĩrĩ wake, no mũndũ o wothe nĩ kũũhe aũheaga irio na akaũmenyerera, o ta ũrĩa nake Kristo ekaga kanitha, amu ithuĩ twĩ ciĩga cia mwĩrĩ wake. Nĩ ũndũ ũcio mũndũ nĩ arĩtigaga ithe na nyina, agathiĩ akanyitana na mũtumia wake, nao erĩ magatuĩka mwĩrĩ ũmwe. Thĩinĩ wa ciugo icio hena ũhoro wa ma.
wa bata mũno mũhithe. No niĩ nguona ciugo icio ihutĩtie ũhoro wa Kristo na kanitha. Ningĩ no iraria ũhoro wanyu ũmwe kwa ũmwe. Mũthuri o wothe nĩendage mũtumia wake o ta ũrĩa eyendete we mwene, nake mũtumia o wothe nĩatĩage mũthuriwe. Nayo Hosea 2:20 hekuga atĩrĩrĩ: nĩngakũũria ũtuĩke wakwa na wĩhokeku, nawe nĩũgetĩkĩra Jehova. Ngũrani na ũguo, Bibilia ĩringithanagia ũregenyũki na ũmaraya. Akĩaria ũhoro wa ũremi na kwaga wĩhokeku kwa Isiraeli, Ezekieli akaire na kĩeha akiuga atĩrĩ: wee ũrĩ mũtumia mũmaraya, ũrĩ ũthiaga na andũ moimĩte kũndũ atoĩ handũ ha mũthuri wake. Ĩyo nĩ Ezekieli 16:32. Thĩinĩ wa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ tũgũthuthuria atumia acio erĩ a ibuku rĩa kũguũrĩrio, na tũthuthurie na ũrikĩru mbara ĩrĩa ĩho gatagatĩ-inĩ kao na ngarari ĩrĩa ĩho yacemania na mahĩtia kana uni watho. Lesson ya 9, mũthenya wa Jumapili, tarĩki nĩ 21 mweri wa gatano mwaka wa 2023. Kiugo kĩa lesson ya mũthenya ũyũ gĩkuga mĩtaratara ĩrĩ ngũrani. Mĩtaratara ĩrĩ ngũrani. Thoma Kũguũrĩrio 12 mweri wa 17 na Kũguũrĩrio 17 mweri wa 14. Kũguũrĩrio 12 mweri wa 17 hekuga atĩrĩrĩ: Ndamathia nĩyang'ũrĩkirio nĩ mũtumia ũcio, ĩgĩgĩthiĩ kũrũa na ciana ciake iria ciatigarĩte, nacio nĩ arĩa othe mahingagia maathani ma Ngai na marĩ na ũira wa Jesũ. Nayo Kũguũrĩrio 17 mweri wa 14 hekuga: nao nĩ marĩrũa na Gatũrũme nake amahoote, tondũ we nĩ mwathani wa aathani na mũthamaki wa athamaki, na arĩa me hamwe nake nĩ arĩa metĩtwo makaamũrwo na nĩ ehokeku. Kanitha wa Ngai ũtaarĩirie atĩa na Shaitani ekire atĩa wĩgiĩ matarĩrio macio ma Ngai? Kwa ihinda rĩa mĩaka magana maingĩ, Ngai nĩ akoretwo na andũ ehokeku harĩ we. Ũguo nĩguo twathoma Kũguũrĩrio 12 mweri wa 17, harĩa ĩtaarĩirie ũhoro wa wĩhokeku wao na kũmeta arĩa maigaga maathani ma Ngai, na ningĩ arĩa kũndũ kũngĩ metagwo arĩa metĩtwo, arĩa mathurĩtwo na arĩa ehokeku. Ũguo twathoma Kũguũrĩrio 17 mweri wa 14. Thoma Kũguũrĩrio 14 mweri wa 8 na Kũguũrĩrio 17 mweri wa mbere na wa kerĩ. Kũguũrĩrio 14 mweri wa 8 haroiga atĩrĩrĩ: nake mũraika ũngĩ wa kerĩ akĩrũmĩrĩra ũcio wa mbere akiugaga atĩrĩ: Babuloni ĩrĩa nene nĩ ngũu, Babuloni itũũra rĩrĩa rĩatũmire andũ othe manyue ndibei yarĩo ya maũndũ ma waganu nĩ ngũu. Nayo Kũguũrĩrio 17 mweri wa mbere na wa kerĩ haroiga: na rĩrĩ, mũraika ũmwe wa arĩa mũgwanja marĩ na mbakũri icio mũgwanja agĩũka harĩ niĩ akĩnjĩra atĩrĩ: ũka ngakuonie ituĩro rĩa mũmaraya ũrĩa wĩ ngumo mũno, o ũrĩa ũikaraga gũkuhĩ na njũĩ nyingĩ. Athamaki a thĩ maatharirie nake, nao andũ arĩa matũũraga thĩ makĩnyua ndibei ya ũmaraya ũcio wake makĩrĩĩo. Mũraika ũcio amenyithanirie ũndũ ũrĩkũ na nĩ atĩa kwahanire nĩgetha Babuloni yanĩrĩrwo ũguo yanĩrĩirwo? Johana aandĩkire ibuku rĩa Kũguũrĩrio mũthia-inĩ wa mĩaka 100 ya mbere kuuma Jesũ aciarwo. Ihinda-inĩ rĩu, itũũra rĩa tene rĩa Babuloni rĩakoretwo rĩrĩ kĩhũba kana kĩrũndũ kĩa rũkũngũ. Hĩndĩ ĩrĩa Johana aandĩkire ndũmĩrĩri ĩyo thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio, harĩa Babuloni yarĩ no rũkũngũ harĩ, itũũra rĩu nĩ rĩarĩkĩte gũthira. Hĩndĩ ĩrĩa Johana aandĩkire ndũmĩrĩri ĩyo thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio, itũũra rĩa Babuloni rĩtiarĩ ho, nĩ rĩarĩkĩtie kũninwo mĩaka magana maigana ũna mbere ya hĩndĩ ĩyo. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio, itũũra rĩa tene rĩa Babuloni rĩtuĩtwo kĩonereria kĩa mahinda ma kũrigĩrĩria. Thĩinĩ wa ũrathi wa Kũguũrĩrio, Babuloni ĩrũgamagĩrĩra ũtongoria wa ndini ya maheni ĩrĩa ĩgakorwo na maũndũ matũkĩtie Babuloni ĩrĩa tũthomaga thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩa tene.
Meciria o marĩa matongoragia Babuloni ya tene nĩmo tũkuona magĩtuĩka mũthingi wa Babuloni ya mahinda maya, Babuloni ya kĩroho. Tũthome Kũguũrĩrio 17 mũhari wa mbere nginya wa 6. Nake mũraika ũmwe wa araika acio 7 marĩ na mbakũri 7 agĩũka akĩnjĩra atĩrĩ, ũka nguonie iherithia rĩa mũmaraya ũrĩa mũnene, ũrĩa ũikarĩte igũrũ rĩa maaĩ maingĩ. Na nĩwe athamaki a thĩ matharirie nake, na andũ arĩa matũũraga thĩ makarĩĩo nĩ ndibei ya ũtharia wake. Ningĩ mũraika ũcio akĩnjoya ndĩ thĩinĩ wa roho akĩndwara werũ-inĩ. Ndĩ kũu werũ-inĩ ngĩona mũndũ-wa-nja aikarĩire nyamũ yarĩ ndune ta gakarakũ, na yaiyũrĩtwo nĩ marĩĩtwa ma kũruma Ngai mwĩrĩ wayo, na yarĩ na ciongo 7 na hĩa 10. Mũndũ-wa-nja ũcio ehumbĩte nguo cia rangi wa ndathi na mũtune, na akegemia na thahabu na tũhiga twa goro o na ruru. Guoko-inĩ gwake nĩ anyitĩte gĩkombe gĩa thahabu kĩiyũrĩtio maũndũ marĩ magigi na ciĩko cia ũtharia wake. Thĩinĩ wake aandĩkĩtwo rĩĩtwa atĩrĩ, Kĩriga Babuloni ũrĩa mũnene, nyina wa maraya na wa maũndũ mothe marĩa marĩ magigi ma thĩ. Nĩndonire atĩ mũndũ-wa-nja ũcio aarĩ mũrĩĩu, akarĩĩo nĩ thakame ya andũ arĩa aamũre, o na thakame ya andũ arĩa maarĩ aira a Jesũ. Thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 17 mũhari wa mbere nginya wa 6 hau twathoma, mũtumia wĩhumbĩte nguo cia rangi wa papo na rangi mũtune onanĩtio agĩthiĩ ahĩtũkĩire mahinda. Mũtumia ũcio akuĩtwo nĩ nyamũ ndune, Bibilia ĩmwĩtaga mũmaraya. Nĩ atiganĩte na mwendwa wake wa ma, Jesũ Kristo. Thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ, mũtũmwo Johana nĩ atũhete mbica njega ya ũhoro wa ndini ya ũregenyũki ĩrĩa ĩkoragwo na hinya mũingĩ wa kũgucĩrĩria meciria ma andũ thĩinĩ wa thĩ. Ta igua ciugo ici ũrĩa cibangĩtwo. Pawa ya ũrutani wayo thĩinĩ wa thĩ ĩno warĩ ũũ: athamaki a thĩ matharirie nake, nao andũ arĩa matũũraga thĩ makĩnyua ndibei ya ũmaraya ũcio wake makĩrĩĩo. Nĩguo twathoma Kũguũrĩrio 17 mũhari wa mbere nginya wa 6. Atĩ makĩrĩĩo. Kũrĩĩo gĩtikoragwo gĩ kiugo kĩa ngumo njega Bibilia-inĩ, no ũtharia nĩ kiugo kĩrũgamagĩrĩra ũrutani wa maheni, wĩtĩkio wa maheni na gwĩka ũrĩa morutani macio ma maheni mendaga andũ meke. Atongoria o hamwe na andũ othe nĩ matahĩtwo mũno nĩ wathani umanĩte na maheni macio. Ũgitĩri witũ ũngiuma kũ na nĩkĩĩ kĩngĩtũgitĩra? Nĩ tũthome Aefeso 6 mũhari wa 10 nginya wa 18. Ũhoro wa kũrigĩrĩria ngũmwĩra atĩrĩ, gĩagai na hinya thĩinĩ wa Mwathani, mũkĩhotithagio nĩ ũhoti wake mũnene. Mwĩohei indo ciothe cia Ngai cia mbaara nĩguo mũhote gwĩtiiria mawara ma mũcukani. Nĩgũkorwo kũgiana gwitũ ti gwa kũgiana na arĩa marĩ na mwĩrĩ na thakame, no tũgianaga na athani na mothamaki na mahinya ma gũkũ thĩ ĩno ĩrĩ nduma, o na mbũtũ cia maroho mooru marĩ kũrĩa igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio mwĩohei indo ciothe cia Ngai cia mbaara nĩguo mũkahota gwĩtiiria mũthenya ũrĩa mũũru wakinya, na mwarĩkia gwĩka maũndũ macio mothe no mwĩhande. Nĩ ũndũ ũcio mwĩhandei wega, mwĩhotorete mũcibi wa ũhoro ũrĩa wa ma njohero, na mwĩohete gako ga kũgitĩra gĩthũri karĩa gothingu, namo magũrũ manyu mũmaharĩrie gũthiĩ kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega wa thayũ. Hamwe na indo icio ciothe oyai ngo ya wĩtĩkio, ĩrĩa mũrĩhotaga kũhoria nayo mĩguĩ yothe ĩrĩa yakanaga mwaki ya ũrĩa mũũru. Ningĩ ĩkĩrai ngũbia ya kĩgera ya ũhonokio, na mwĩohe rũhiũ rwa njora rwa Roho, na ruo nĩruo kiugo kĩa Ngai. Mweri wa 18. Na mũhoyage hĩndĩ ciothe na mahoya ma mĩthemba yothe, mũgĩthaithanaga mũrĩ na Roho. Mwarĩkia gwĩka ũguo-rĩ, ikaragai mwĩhũgĩte na mũhoyagĩre andũ arĩa aamũre hĩndĩ ciothe. Lesoni ya 9 mũthenya nĩ wa Jumatatũ, tarĩki 22 mweri wa 5 mwaka wa 2023. Kĩongo kĩa lesoni ĩno kĩroiga ndibei ya mang'ũrĩ.
Ndibei ya mang'ũrĩ. Nĩ tũthome kũguũrĩrio 17 mũhari wa mbere na wa kerĩ na wa 15. Mũhari wa mbere ũkuuga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, mũraika ũmwe wa arĩa mũgwanja marĩ na mbakũri icio mũgwanja agĩũka harĩ niĩ akĩnjĩra atĩrĩ, ũka ngakuonie ituĩro rĩa mũmaraya ũrĩa wĩ ngumo mũno, o ũrĩa ũikaraga gũkuhĩ na njũĩ nyingĩ. Mũhari wa kerĩ, athamaki a thĩ matharirie nake, nao andũ arĩa matũũraga thĩ makĩnyua ndibei ya ũmaraya ũcio wake makĩrĩĩo. O kũguũrĩrio 17 nĩ tũthome mũhari wa 15. Ekuuga atĩ, ningĩ mũraika ũcio agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, njũĩ iria wonire kũrĩa mũmaraya aikaraga nĩ andũ a ndũrĩrĩ, iruka, mĩhĩrĩga na thiomi mwanya mwanya. Na rĩu nĩ tũthome kũguũrĩrio 18 mũhari wa mbere nginya wa 4. Ekuuga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, thutha wa ũguo nĩ ndonire mũraika ũngĩ agĩikũrũka oimĩte igũrũ matu-inĩ, ena ũhoti mũnene, nayo thĩ ĩikarĩirwo nĩ riri wake. Nake akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, Babuloni itũũra rĩrĩa rĩnene nĩ rĩgwĩte, rĩgwĩte rĩgatuĩka kũndũ gwa gũikaragwo nĩ ngoma, njera ya maroho mothe moru na njera ya mĩthemba yothe ya nyoni njũru na itendetwo. Tondũ ndũrĩrĩ ciothe nĩ cinyuĩte ndibei ya marakara ma ũmaraya wake, athamaki a thĩ magatharia nake, nao ahũri biacara na mabũrũri magatongio nĩ mũtũũrĩre wake wa mĩago ya mĩthemba yothe. Mweri wa 4, ngĩcoka ngĩigua mũgambo ũngĩ umĩte igũrũ matu-inĩ ũkiuga atĩrĩ, andũ akwa umai thĩinĩ wake, mũtikanyitanĩre nake mehia make, mũtikanaherithio hamwe nake. Ũtongoria wa Babuloni ũtheremete atĩa? Kanitha ũrĩa ũgwĩte nĩ ũhotaga kũhunjia ũhoro ũtarĩ wa ma mabũrũri-inĩ ma thĩ na ũkahota kũhĩtithia andũ thĩinĩ wa thĩ yothe. Shaitani nĩ arakarĩtio nĩ kuona atĩ ũhoro ũrĩa mwega nĩ ũkahunjio kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe na mĩhĩrĩga yothe na thiomi ciothe na andũ othe. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ ahũthagĩra wara o wothe wa maheni ũrĩa kũngĩhotekeka atahe meciria ma andũ athĩ. Tũthome kũguũrĩrio 14 mweri wa 6. Ekuuga, ningĩ ngĩona mũraika ũngĩ ombũkĩte rĩera-inĩ, nake arĩ na ũhoro ũrĩa mwega wa tene na tene wa kũhunjĩria andũ arĩa matũũraga thĩ, ũguo nĩ kuuga ndũrĩrĩ ciothe na mĩhĩrĩga yothe na thiomi ciothe na andũ othe. Nayo Mathayo 24 mũhari wa 14 hekuuga atĩrĩrĩ, naguo ũhoro ũyũ mwega wa ũthamaki nĩ ũkahunjio thĩ yothe, ũhana ta ũira kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe, na thutha ũcio ithirĩro rĩcoke rĩkinye. Kũguũrĩrio 17 mũhari wa 2 ĩthiaga na mbere gũtarĩria hitho ya Babuloni, Babuloni ĩrĩa nene, na njĩra ya kuuga atĩ nĩ atharĩtie na athamaki a thĩ. Ũtharia nĩ kĩĩ? Ũcio nĩ ũiguano ũtagĩrĩire, nĩ wa kanitha ũrĩa wagũire. Ũtharia nĩ kanitha kũgwatanĩra na thirikari. Thĩinĩ wa kanitha wa ma, kanitha ũkoragwo na ũrũmwe na Jesũ Kristo. Kanitha ũrĩa wagĩte wĩtĩkio nĩ wĩhokete atongoria a kĩũteti a gũkũ thĩ nĩguo ũmahe hinya wa wathani. Kanitha nguo yendaga kũhũthĩra thirikari kũringĩrĩria andũ mawatho mayo. Handũ ha kwĩhoka Jesũ ũrĩa arĩwe mũtongoria wa kanitha wa ma amĩhe hinya, ĩthiaga kũrĩ thirikari ya thĩ ĩmĩteithie. Kũguũrĩrio 17 mũhari wa 2 ĩthiĩte na mbere gũtarĩria atĩ athamaki a thĩ nĩ matharirie nake, na andũ arĩa matũũraga thĩ makĩrĩĩo nĩ ndibei ya ũtharia wake. Ngerekano ya maĩ ma thabibũ matarĩ mongerere kĩndũ nĩ ĩhũthagĩrwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ kuonania thakame ya Kristo ĩrĩa ĩtarĩ thaahu, theru, ĩrĩa yaitirwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa ũhonokio witũ. Nĩ tũthome Mathayo 26 mũhari wa 27 nginya wa 29. Na rĩrĩ, o hĩndĩ ĩyo marĩaga Jesũ akĩoya mũgate, akĩũrathima, agĩcoka akĩwenyũra, akĩũnengera arutwo ake akĩmeera atĩrĩ, kei mũrĩe, ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa. Mweri wa 27 agĩcoka akĩoya gĩkombe,
Na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akĩmanengera akiugaga atĩrĩ, nyuanĩrai inyuothe, ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro, ĩrĩa ĩgũitwo tondũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuohanĩrwo kwa mehia. Thĩinĩ wa Luka 22 mũhari wa 20, Jesũ oigire atĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ thĩinĩ wa thakame yakwa. Rĩrĩa ndibei ĩrĩa njerũ na theru ya injiri ĩthũkĩtio, na morutani ma kiugo kĩa Ngai magacenjanio na morutani ma atongoria a ndini, matuĩkaga ndibei ya Babuloni. Rora Mathayo 15 mũhari wa 9. Ĩkuuga gũtirĩ bata wa gũthathaiya, nĩ ũndũ marutanaga mawatho marĩa matuĩtwo nĩ andũ tarĩ mo maathani makwa. Ningĩ ta rora wone atĩ Ngai etaga andũ ake moime Babuloni. Na njĩra ĩngĩ, morutani macio ma ũtongoria ũcio mũũru wa kũhĩtithia nĩ ũtambĩte kũraya na ningĩ ũkaingĩha mũno atĩ no ũhutie andũ ake ehokeku, arĩa areta andũ akwa. O na kũrĩ ũguo, ihinda nĩ rĩroka rĩrĩa Ngai akameta moime kũu kwĩna ungumania na ũũru, kũrĩa kwerekeire kũharagana nĩ ũndũ wa waganu wakuo. Kũguũrĩrio 18 mũhari wa 2 ĩkuuga nĩ rĩtuĩkĩte gĩikaro kĩa ndaimono, na rĩgatuĩka gĩtũũro gĩa gũthakĩrwo nĩ ngoma o yothe thũku, rĩgatuĩka gĩtũũro kĩa nyoni ciothe iria irĩ thaahu na thũũre. Arĩa marahunjia ndũmĩrĩri cia araika acio atatũ makoragwo na itemi rĩrĩkũ harĩ kũhũthĩrwo nĩ Ngai gwĩta andũ ake moime Babuloni? Mũthenya wa Jumaine, mweri wa gatano, tarĩki 23. Kĩriga, Babuloni ĩrĩa nene. Thoma Kũguũrĩrio 17 mũhari wa 4 nginya 6. Mũndũ-wa-nja ũcio ehumbĩte nguo cia rangi wa ndathi na mũtune, na akagemia na thahabu na tũhiga twa goro, o na ruru. Guoko-inĩ gwake nĩ anyitĩte gĩkombe gĩa thahabu kĩiyũrĩtio maũndũ marĩ magigi na ciĩko cia ũtharia wake. Thithi-inĩ wake aandĩkĩtwo rĩĩtwa atĩrĩ, Kĩriga Babuloni ũrĩa mũnene, nyina wa maraya na maũndũ mothe marĩa marĩ magigi ma thĩ. Nĩndonire atĩ mũndũ-wa-nja ũcio aarĩ mũrĩĩu, akarĩĩo nĩ thakame ya andũ arĩa aamũre, o na thakame ya andũ arĩa marĩ aira a Jesũ. Na rĩrĩa ndamuonire, ngĩgega mũno. Mĩhari ĩno ĩratũruta atĩa igũrũ rĩa ũndũire wa gĩkundi gĩkĩ kĩaganu? Ta ũrĩa tuonete, Kũguũrĩrio 17 ĩtaaragĩria ndini ndegani iria iingĩragia thĩinĩ wa Ũkristo morutani maingĩ ma kĩ-Babuloni ta ũrĩa yarĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. Na nĩguo tũcarie na tũtaũkwo nĩ ũndũire wa Babuloni, nĩ twagĩrĩire gũcoka na thutha tũrorererie mĩandĩko ya mbere ya Bibilia thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria. Ũndũ ũyũ wambĩrĩirie werũ-inĩ mwaraganu wa Sinaru, gĩcigo gĩkĩanda gĩa Mesopotamia, ũmũthĩ nĩ Iraki ya mũhuro, gwĩtagwo Babylon. Kũu nĩkuo gwakĩtwo mũnara wa Babeli, mũhiano wa mũndũ kwĩiganania, kwĩgitĩra we mwene na kwĩhe wĩyathi ndagathikĩrĩrie Ngai. Nĩ ũhoro wandĩkĩtwo thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 11 mũhari wa 1 nginya wa 4. Rĩrĩ nĩ ibuku rĩandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Joe Manuel Rodriguez, rĩtagwo The Crossing of the Cosmic Conflict, Role of the Three Angels Message. Nĩ iratathi rĩtarĩ rĩrarutwo, no nĩ iratathi namba cia magũrũ 43. Mũnara wa Babeli, oho harĩa hakĩtwo Babyloni ya tene, yakĩtwo na kũregana na kiugo kĩa Ngai hatarĩ kũhithĩrĩra. Aki a Babeli makire kĩririkano gĩkĩ mekumithie, nake Ngai akĩhĩngĩca thiomi ciao.
Ibuku rĩa kĩambĩrĩria riugaga ta ũũ: na nĩkĩo itũũra rĩu rĩetirwo Babeli, tondũ nĩkuo Jehova ahĩngĩcanirie rũthiomi rwa andũ a thĩ yothe. Kĩambĩrĩria nĩ 11 mũhari wa 9. Gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩaganu ũũ atĩ kĩonanagia ta akarĩĩo nĩ thakame ya andũ arĩa aamũre, ona thakame ya andũ arĩa maarĩ aira a Jesũ Kristo, nĩguo gĩrataũrwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 17 mũhari wa 6. Mĩhiano ya guoya ya kuonania tu ũrĩa Babuloni ĩkoragwo ĩhahami. Tũngĩrora rĩngĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 49 mũhari wa 26 ĩroiga, nĩngatũma andũ arĩa makũhinyagĩrĩria marĩe nyama cia mĩĩrĩ yao, makarĩĩo nĩ thakame yao ene o ta marĩĩtwo nĩ njohi. Nao andũ othe nĩmakamenya atĩ niĩ Jehova nĩ niĩ mũhonokia waku na mũkũũri waku, o niĩ ũrĩa mwene hinya wa Jakubu. Gĩtũmi kĩnene kĩa Babuloni ya kĩĩroho nĩ kũrũgamĩrĩra ndini yakĩtwo igũrũ rĩa morutani ma andũ, mĩrũgamo na meciria ma andũ, na ĩgekĩrwo hinya nĩ morutani ma kĩndũire. Nĩ mũhiano wa ndini thondeke nĩ andũ, rĩngĩ atongoria a ndini ogĩ, no ĩkarũgama ĩreganĩte na hinya wa ũhoro ũrĩa mwega, nĩguo injiri, na kanitha ũrĩa Jesũ aakire, kanitha wakĩtwo na wendo, no ti haranio kana ngucanio. Ibuku rĩa Kũguũrĩrio rĩtaaragĩria ikundi ici cierĩ cia ndini. Ya mbere ĩguũragia mwĩhoko mũgima wayo harĩ Jesũ na ũteithio thĩinĩ wa kiugo gĩake. Ya kerĩ, ĩguũragia kwĩhoka wathani wa andũ na gweterera andũ arĩa nĩo arutani a ndini. Ĩmwe ĩ gatagatĩ-inĩ ka wĩtĩkio wa Kristo na gwetagĩrĩra o wega, nĩguo ũtugi wa Kristo, igongona ona kũhoroherio nĩ ũndũ wa ũhonokio. Ĩyo ĩngĩ nĩ o mũndũ ũgĩkuhĩrĩria harĩ wĩtĩkio ũrĩa weheragia wetereri wa Kristo na kũũcenjania na gweterera ũndũire wa kanitha. Tũngĩgirĩrĩria atĩa nĩ kũgwatwo nĩ mawara ma Babuloni? Hihi ta mwerekera ta ũrĩa ũngĩkorwo kwĩigania na kwĩyeheria kaimana harĩ gweterera Ngai. Jumatano mweri wa 5 tarĩki 24, rĩtana rĩa kwĩrutĩra. Ithaithana rĩa kũguũrĩrio nĩ rĩtana rĩa mĩtũkĩ rĩa kwĩrutĩra. Rĩnyihĩtio thĩinĩ wa mĩhiano ya atumia erĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Ona gũkorwo mahinda mamwe kuonekaga ta andũ a Ngai maratorio thĩinĩ wa mbaara ĩno ya ũũmbi wothe gatagatĩ-inĩ ka ma na mahĩtia, Ngai nĩareranĩra atĩ kanitha wake nĩũkarũũhia mũico-inĩ. Ringithania Mathayo 16 mũhari wa 18 ĩrĩa ĩroiga, na niĩ ngũkwĩra atĩrĩ, we nĩwe Petero, na igũrũ rĩa ihiga rĩrĩ nĩngaka kanitha wakwa, nacio ihingo ciakwa ngoma itikaũtooria. Ũringithanie na Kũguũrĩrio 17 mũhari wa 14. Nao nĩmakarũa na Gatũrũme, no Gatũrũme nĩgakamatooria, tondũ nĩwe Mwathani wa aathani na Mũthamaki wa athamaki, na andũ arĩa agakorwo hamwe nao nĩ arũmĩrĩri ake, arĩa metĩtwo na magathuurwo na nĩ ehokeku. Nĩ kĩĩranĩro kĩrĩkũ Jesũ aheire arutwo ake igũrũ rĩa kanitha wake? Kristo nĩwe mũthingi mũrũmu harĩa kanitha wake wakĩtwo igũrũ.
Kanitha wake ũrũgamĩtio na morutani ma kiugo gĩake na ũgatongorio nĩ Roho wake. Mũgarũ wa ũguo, Babuloni, ta ũrĩa tuona, mĩri yayo ĩ thĩinĩ wa morutani mathondeketwo nĩ andũ na ũndũire. Mũtongoria o wothe wa kĩndini ũrĩa wĩkagĩrĩra mawoni ma andũ kana ũndũire handũ ha kana igũrũ rĩa wendi wa Ngai ũrĩa ũguũrĩtio maandĩko-inĩ make matheru, nĩ kũrera areraga mĩhĩngĩcano ya Babuloni. Nebukadinezaru aikaire hekarũ-inĩ yake gĩtĩ-inĩ kĩa wathani kwanĩrĩra tũngai. Ona hĩndĩ ĩmwe, ta gĩĩko gĩa kũregana na Ngai, mũthamaki wa Babuloni nĩ ekĩrire watho wa kũhinyĩrĩria ũthathaiya na agĩatha arĩa othe maarĩ rungu rwake mainamĩrĩre wathani wake. Kĩonanio kĩa hinya kĩa ũrĩa andũ athingu a Ngai arĩa makarega gũthathaiya mĩhianano ya maheni makona matukũ-inĩ ma mũico. No ũthome ibuku rĩa Danieli nĩ gĩcunjĩ gĩa 3 gĩothe. Thĩinĩ wa matukũ ma mũico ma historia ya thĩ, kanitha na thirikari nĩ ikeyambararia. Babuloni ya kĩroho na magĩe na mũmatongoria wa kĩroho ugaga atĩ araria ta Ngai. Kiugo gĩake nĩ gĩkanĩrĩrwo atĩ nĩkĩo kũna kiugo kĩa Ngai, namo maathani make nĩ maathani ma Ngai. Kũhĩtũkĩra magana ma mĩaka, atongoria a ndini ya Kĩroma manoiga atĩ marũgamaga handũ ha Ngai gũkũ thĩ. Thĩinĩ wa marũa make ma encyclica mandĩkĩtwo mweri wetandatũ tarĩki 20 mwaka wa 1894, Pope Leo andĩkĩte atĩ tũrũgamaga gũkũ thĩ handũ ha Ngai ũrĩa mwene hinya wothe. Tũnyitĩte gũkũ thĩ handũ hake. Rĩu nĩ ibuku rĩtagwo The Ferraris Ecclesiastical Dictionary. No ĩgathiĩ na mbere na kuuga, Popu nĩ wa gũtĩĩka mũno ũũ atĩ we ti mũndũ o ũguo, no nĩ ta na mũrũgamĩrĩri wa Ngai. Mũtũmwo Paũlũ ongagĩrĩra ciugo ici akĩanĩka kĩhinya gĩkĩ: nĩ agakararia kĩndũ o gĩothe gĩtagwo Ngai kana kĩrĩa gĩthathaiyagio, na nĩ agetũũgĩria mũno, ona nĩ agaikara hekarũ-inĩ ya Ngai etuĩte atĩ we nĩwe Ngai. Rĩrĩ nĩ ibuku rĩa Thesalonike wa kerĩ gĩcunjĩ gĩa 2 mũhari wa 4. Nĩ tondũ nĩ tũrĩkĩtie kuona atĩ Ngai nĩ arĩ na andũ ake, andũ ehokeku thĩinĩ wa Babuloni, nĩkĩĩ twagĩrĩire kwĩmenyerera ũrĩa tũraria igũrũ rĩaguo, na ningĩ twĩmenyerere gũtuĩra andũ mwanya ta ũrĩa gĩkundi kĩo kĩene kĩreganĩte kĩo kĩene. Mũthenya wa Aramithi, mweri wa 5, tarĩki 25, Babuloni, gĩtũngano kĩa ũhoi mĩhianano. Haha hena kĩonereria kĩngĩ kĩega kĩratambũra wega kĩriga kĩa Babeli ĩrĩa nene. Ũhoi mũhianano warĩ ngoro-inĩ ya ũthathaiya thĩinĩ wa Babuloni. Thoma ibuku rĩa Jeremia 50 mũhari wa 33 nginya 38, nayo ĩroiga atĩrĩrĩ: Jehova mwene hinya wothe ekuuga atĩrĩ, andũ a Isiraeli nĩ mahinyĩrĩirio o ũndũ ũmwe na andũ a Juda arĩa othe mamatahire. Nĩ mamarũmĩtie mũno makarega kũmarekia mathiĩ. No rĩrĩ, mũkũũri wao arĩ na hinya, Jehova mwene hinya wothe nĩrĩo rĩĩtwa rĩake. Nĩ akamarũĩrĩra na kĩyo ciira-inĩ wao, nĩguo atũme bũrũri wao ũgĩe na ũhurũko. No
agithie arĩa matũũraga Babuloni ũhurũko. Jehova ekuuga atĩrĩ, harĩ na rũhiũ rwa njora rwa gũũkĩrĩra andũ a Babuloni, rũũkĩrĩre arĩa matũũraga Babuloni, na rũũkĩrĩre anene a andũ arĩa oogĩ akuo. Rũhiũ rwa njora rũgookĩrĩra anabii akuo a maheeni, nao matuĩke irimũ. Ningĩ rũhiũ rwa njora nĩ rũgookĩrĩra njamba ciakuo iria irĩ hinya, nacio nĩ ikaiyũrwo nĩ kĩmako kĩnene. Rũhiũ rwa njora rũgookĩrĩra mbarathi na ngaari cia ita, na andũ a ndũrĩrĩ arĩa marĩ ita-inĩ rĩake, nao matuĩke ta andũ-a-nja. Ningĩ rũhiũ rwa njora nĩ rũgookĩrĩra indo ciao iria cia bata ciigĩtwo igĩĩna-inĩ ciao, nacio nĩ igatahwo. Nĩ gũkaara riũa rĩa kũhũithia maaĩ makuo, namo nĩ makahũa biũ. Nĩ gũkorwo ũcio nĩ bũrũri ũiyũrĩte ngai cia mĩhianano, nao andũ akuo nĩ magũrũkĩtio nĩyo. Narĩo ibuku rĩa Jeremia 51 mũhari wa 17 ũkoiga, andũ othe nĩ magĩte meciria na makaga ũmenyo, nake mũturi wa thahabu o wothe nĩ aconorithĩtio nĩ mĩhianano ĩyo yake, nĩ ũndũ mĩhianano ĩyo yake nĩ ya maheeni, ndĩrĩ mĩhũmũ thĩinĩ wayo. Na mũhari wa 47 ũkoiga, nĩ gũkorwo ti-itherũ ihinda nĩ rĩgoka rĩrĩa ngaherithia ngai cia mĩhianano ya Babuloni. Bũrũri ũcio wothe nĩ ũgaconorithio, nao andũ akuo arĩa othe moragĩtwo nĩ makaaragana kũu. Nĩ kĩĩ wona kĩgeni thĩinĩ wa mĩhari ĩno gĩkoniĩ Babuloni ya tene igũrũ rĩa ũgoci wa mĩhianano na ũrĩa Ngai ekire nĩ ũndũ wa gĩĩko kĩu? Jeremia 50 na 51 nĩ yarathĩte igũrũ rĩa gũthũkangio kwa Babeli nĩ Amedi na Aperusi. Gĩtũmi kĩmwe kĩa gũthira kwa Babuloni nĩ ũhooi wao wa mĩhianano. Andũ a Babuloni metĩkĩtie atĩ mĩhianano ĩyo yarũgamagĩrĩra ngai ciao. Thĩinĩ wa ndini ya Babuloni, ũbarĩrĩri wa magongona na ũthathaiya wa mĩhianano ya ngai ciao watuagwo nĩ ũndũ mũtheru. Ngai icio ciatũũraga itwaranĩte na mĩhianano yao thĩinĩ wa hekarũ na thĩinĩ wa mahinya ma ũndũire marĩa mekĩrĩire. Ũmomori kana ũthũkangia wa mĩhianano wonagwo ta arĩ gũte ũgitĩri mũtheru. Kwa mũhiano, mũthamaki wa Akalidei Maruduk Apuraidina wa kerĩ orĩire mũhuro kĩanda kĩa matomboya ma Mesopotamia ena mĩhianano ya ngai cia Babuloni acihonokie kuuma kũrĩ mbũtũ cia Sennacherib wa Assyria. Rĩrĩ nĩ ibuku rĩandĩkĩtwo nĩ Jane R. McIntosh, Ancient Mesopotamia, New Perspective. Anabii a Bibilia mamenagĩrĩria ũgoci ũyũ wa mĩhianano ĩtarĩ muoyo na kuonania Ngai mũmbi ũrĩa wĩ muoyo na ũheanaga muoyo. Ibuku rĩa Jeremia 51 mũhari wa 15 na 16 ũroiga atĩrĩrĩ, nĩwe wombire thĩ na ũndũ wa hinya wake, ningĩ akĩhanda thĩ na ũũgĩ wake, na agĩtambũrũkia matu mairũ na ũndũ wa ũmenyo wake. Hĩndĩ ĩrĩa agũthũka-rĩ, maaĩ marĩa marĩ igũrũ matu-inĩ nĩ marurumaga. Nĩwe ũtũmaga thaatũ wambate na igũrũ kuuma ituri ciothe cia thĩ. Atũmaga rũheni rũũke rũrehanĩte na mbura, na akahingũrĩra rũhuho ruume makũmbĩ-inĩ make. Mũhari wa 19 ũroiga, we ũcio rũgai rwa Jakubu ndatariĩ tayo, nĩ gũkorwo nĩwe mũmbi wa indo ciothe, o hamwe na mũhĩrĩga ũrĩa egwatĩire ũtuĩke igai rĩake. Jehova mwene hinya wothe nĩrĩo rĩĩtwa rĩake. Ke tũthome ibuku rĩa Thama
20 mũhari wa 4 nginya wa 6. Naguo kuga ndũkanethondekere mũhianano mũicũhie wa mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe kĩrĩ kũrĩa igũrũ kana gũkũ thĩ, kana kĩrĩ maaĩ-inĩ marĩa marĩ mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcihoe, nĩgũkorwo niĩ Jehova Ngai waku ndĩ Ngai ũrĩ ũiru, herithagia ciana nĩ ũndũ wa mehia ma maithe mao nginya rũciaro rwa 3 na rwa 4 rwa andũ arĩa mathũire. No ngonania wendo kũrĩ njiarwa ngiri na ngiri cia andũ arĩa manyendete na magathĩkĩra maathani makwa. Nayo Thaburi nĩ Thaburi 115, twanjie mũhari wa 4 nginya wa 8, ĩroiga, no mĩhianano yao nĩ betha na thahabu, wĩra ũthondeketwo na moko ma andũ. Nĩ irĩ tũnua, no ndĩaragia, nĩ ĩrĩ maitho, no ndĩonaga, nĩ ĩrĩ matũ, no ndĩiguaga, nĩ ĩrĩ na maniũrũ, no ndĩiguaga mũnungo, nĩ ĩrĩ moko, no ndĩngĩhambata kĩndũ, nĩ ĩrĩ magũrũ, no ndĩngĩtwara, ona nĩ ĩrĩ mĩmero, no ndĩngĩnyuria. Andũ arĩa mamĩthondekaga makahana o tayo, na noguo arĩa othe mamĩĩhokaga makahana. Icunjĩ icio iratũruta atĩa igũrũ rĩa ũhoi mĩhianano? Ona gũtuĩka ũhoro ũkoniĩ ũhoi wa mĩhianano wa kĩroho thĩinĩ wa Babyloni nĩ mũrikĩru gũkĩra o kũinamĩrĩra mĩhianano ya mĩtĩ na mahiga, Babyloni ya kĩroho ĩtwaranaga mĩkĩre-inĩ na Babyloni ya tene, ĩrĩa ĩrehete mĩhianano yothe thĩinĩ wa mũtaratara wao wa ũgoci, kana ũrĩa gũgĩtagwo atĩ gũtĩĩa, ũrĩa nĩ kuna watho wa kerĩ, nĩ tondũ ũnyihagia ũhoti wa Roho Mũtheru kũhinyĩrĩria thĩinĩ wa meciria maitũ maũndũ ma ũtene na tene, na kũnyihia ũnene wa Ngai nginya o kũũhanania na mũhianano ũtarĩ muoyo. Mĩhianano ĩno yaingĩririo thĩinĩ wa Ũkristiano mwaka-inĩ wa 400 gũtũma Akristo metĩkĩrĩke makĩria nĩ arĩa aingĩ matetĩkĩtie ta gwacenji. No kĩmũtino mĩhianano ĩno nĩ ĩheagwo ũtheru na gĩtĩo kĩrĩa gĩkĩa Ngai we wiki, gĩtũmi kĩrĩa gĩtuaga ũndũ ũyũ wothe ũhotomia wa kĩroho. Mũthenya wa Jumaa tarĩki 26 mweri wa 5, rĩciria rĩa ndandũku. Ndũmĩrĩri ya kũguũrĩrio 14 ĩkĩanĩrĩra kũgũa kwa Babyloni no mũhaka ĩhutie ndini ingĩ iria hau kabere ciarĩ thingu no nĩ ituĩkĩte hahami, na tondũ ndũmĩrĩri ĩno ĩrũmĩrĩire mũkana wa ituanĩro, no mũhaka ĩheanwo matukũ ma kũrigĩrĩria. Koguo ndĩrarĩrĩria o kanitha wa kĩroma wĩ wiki, tondũ kanitha ũyũ wanakorwo wĩ mũgũu mĩaka magana maingĩ. Rĩu nĩ ibuku rĩtagwo The Great Controversy kana mbara nene. Iratathi rĩa magũrũ-inĩ nĩ 383, rĩandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White. Danieli 3, rũgano rwa anake arĩa 3 a Kĩhibirania arĩa maathĩtwo makerwo, mwĩgũithie thĩ mũhoe mũhianano ũcio wa thahabu ũrĩa mũthamaki Nebukadinezaru ahandithĩtie. Ibuku rĩa Danieli 3 mũhari wa 5. Thĩinĩ wa Babyloni ya tene ĩrũgamĩte ta mũhianano wa ũrĩa gũgekĩka rĩrĩa Babyloni ya kĩroho matukũ-inĩ ma mũico nĩ makahinyĩrĩria ũgoci wa maheni
wa mũhianano. O ũndũ ũmwe tũngĩrora kũguũrĩrio 13 mũhari wa 15 ĩrĩa ĩroiga nĩyaheirwo hinya wa kũhe mũhianano ũcio wa nyamũ ĩyo ya mbere mĩhũmũ, nĩguo ũhote kwaria na ũtũme arĩa othe maregete kũhoya mũhianano ũcio wa nyamũ ĩyo moragwo. Tũgĩthiĩ na mbere kũrora kũguũrĩrio 14 mũhari wa 9 na wa 11 ĩkoiga, ningĩ mũraika wa gatatũ akĩmarũmĩrĩra nake akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, mũndũ wothe angĩhoya nyamũ ĩyo na mũhiano wayo na ekĩrwo rũũri rwayo thithi kana guoko-rĩ, ũcio nĩ mũhari wa 11, nayo ndogo ya kĩnyariirĩko kĩao ĩgũtũũra yambatĩte nginya tene na tene. Gũtirĩ kĩhurũko mũthenya kana ũtukũ kũrĩ arĩa mahoyaga nyamũ ĩyo na mũhianano wayo, kana kũrĩ mũndũ o wothe ũrĩa wĩkĩrĩtwo rũũri rwa rĩĩtwa rĩayo. Nayo kũguũrĩrio 16 mũhari wa 2 ĩkoiga, nake mũraika wa mbere agĩthiĩ akĩonoreria mbakũri yake thĩ, nacio ironda njũru mũno irĩ ruo ikĩgĩa andũ arĩa marĩ na rũũri rwa nyamũ ĩyo na arĩa mahoyaga mũhiano wayo. Kũguũrĩrio 19 mũhari wa 20 ĩkoiga, no rĩrĩ, nyamũ ĩno ĩkĩnyiitwo o hamwe na mũnabii ũrĩa wa maheeni, ũrĩa waringaga ciama ithenya rĩayo. Na ũndũ wa ciama icio nĩahĩtithĩtie andũ arĩa mekĩrĩtwo rũũri rwa nyamũ ĩyo na makahoya mũhianano wayo. Nao eerĩ magĩikio icua-inĩ rĩa mwaki wa ũbiriti ũgwakana. Kũguũrĩrio 20 mũhari wa 4 ngĩcoka ngĩona itĩ cia ũnene iria ciaikarĩirwo nĩ arĩa mahetwo hinya wa gũtuĩra andũ ciira, na ngĩona mĩoyo ya andũ arĩa manatihio mĩtwe nĩ ũndũ wa ũira wa Jesũ, ona nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai. Acio matiahoete nyamũ ĩrĩa ona kana mũhiano wayo, na matiĩkĩrĩtwo rũũri rwayo ithithi-inĩ ciao kana moko-inĩ mao. Nao magĩcoka muoyo na magĩathana hamwe na Kristo mĩaka 1000. Nĩ kũgegania atĩa kuona atĩ wathani ũrĩa Ayahudi atatũ mangĩehirie naguo watho wa kerĩ. Thoma Thama 20 mũhari wa 4 na wa 5. Ndũkanethondekere mũhianano mũicũhie wa mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe kĩrĩ kũrĩa igũrũ kana gũkũ thĩ, kana kĩrĩ maaĩ-inĩ marĩa marĩ mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcihoe, nĩgũkorwo niĩ Jehova Ngai waku ndĩ Ngai ũrĩ ũiru, herithagia ciana nĩ ũndũ wa mehia ma maithe mao nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire. Noguo ũmwe wa maathani merĩ marĩa hinya ũyũ wandĩkĩtwo handũ hangĩ atĩ nĩmakageria, na handĩkĩtwo kũgarũra mahinda ona mawatho. Rĩu nĩ ibuku rĩa Danieli 7:25, nĩguo weheririo. Ũcio wa kerĩ nĩguo weheririo. Nĩ wathani ũrĩkũ wathũkirio? Hatirĩ nganja nĩ wathani wa kana, ũrĩa ta ũrĩa tuonete na tũkuona rĩngĩ ũikarĩte ngoro-inĩ ya kĩũria kĩa ũgooci wothe, na ũgakorwo wĩ gĩtagatĩ thĩinĩ wa ngucanio ya rĩrĩa tũkang'ethera kũũrio kana tũkũgoca ũrĩa ũmwe. Tũkwĩrwo ombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene na indo ciothe iria irĩ kuo na mĩthenya 6, no akĩhurũka mũthenya wa 7. Rĩu nĩ ibuku rĩa Thama 20 mũhari wa 11. Rora ona kũguũrĩrio 14 mũhari wa 7 ĩrĩa ĩroiga, nake akiuga na mũgambo mũnene atĩ, mwĩtigĩrei Ngai na mũmũgoce we, tondũ ihinda rĩake rĩa gũtua ciira nĩ ikinyu. Mũhoei ũrĩa wombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene na ithima cia maaĩ.
twarĩkia kuona Ngai ũcio, kana tũkũhoya kana tũkũgoca nyamũ na mũhianano wayo. Ciũria cia ndereti: nĩ ũnyitanĩri ũrĩkũ wĩho thĩinĩ wa mũnara wa Babeli ũhanaine na Babuloni ya kĩroho ya mahinda maya tũrĩ? Nĩ mohananu marĩkũ meho gatagatĩ-inĩ gacio cierĩ? Ũngĩnyitithania atĩa mĩcirĩrie ĩrĩ ĩtaraiguithania? Jesũ nĩ ahete kanitha wake hinya, no nĩ ũndũ wa ũgwati kwĩigĩrĩra ũmenyeru witũ wa kĩndini moko-inĩ ma mũtongoria o wothe wa kĩroho. Ithimi cia ũnene thĩinĩ wa kanitha nĩ irĩkũ? Kĩũria gĩa gatatũ: nĩ atĩa tũngĩthoma atĩ ũhoi mĩhianano ũmwe wa wĩhia wa Babuloni ti o kũinamĩrĩra mĩhianano? Nĩ na njĩra ĩrĩkũ ũrona aregani nĩo Protestants mangĩgũa thĩinĩ wa ũhoi mĩhianano? Mũhari wa kana: nĩ mĩtwarano ĩrĩkũ ĩngĩ ũngĩona gatagatĩ-inĩ ka Danieli 3 na ũhinyĩrĩria wa ũgoci kũu, na ũrĩa tũkoretwo tũgĩkanio igũrũ rĩa matukũ ma mũico? Twakinya mũico wa lesson itũ, rekei tũcokie ngatho. Our mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ngumo na ũgoci irogũcokerera. Nĩ ngatho nĩ ũrutani mwega, nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũruta ũhoro wa ũgoci na ũhoro wa maũndũ marĩa magoka thutha-inĩ, na kĩgerio kĩrĩa gĩgakorwo kĩho ona kĩrĩ ho rĩu. Tũteithie kũmenya gũkũgoca we wombire thĩ na igũrũ, na ũgĩtũhe thabatũ yaku ta kĩririkano kĩa ũmbi wa indo ciothe, na gũkũmenya ta mũmbi wa indo ciothe. Ithe witũ, tũteithie gũkwenda na ngoro citũ ciothe, tũtiganĩte na maũndũ marĩa mangĩ mothe tondũ nĩ magũthira, ona tũtekwĩhoka andũ tondũ onao no agũthira, no arĩa metĩkĩtie thĩinĩ waku nĩ magatũũra tene na tene. Tũteithie hingo ciothe Ithe witũ, na thĩinĩ wa maũndũ mothe rĩ, ngumo na ũgoci irogũcokerera. Tũrahoya wendi waku ũhinge igũrũ ritũ rĩu na nginya tene na tene, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo we mwathani na mũhonokia witũ twahoya na twetĩkia. Amen.